Kulingana na komishina wa kaunti ya Nyandarua, maafitha a ũgima wa mwĩrĩ maricemba kũng'ethania na gũtamba gwa COVID-19 thukuru-inĩ, gũkũ akihinyĩrĩria aciari na arutani gũikara marĩ maitho na gwĩthema na njĩra ciothe cia kũgwatania virus cia mũrimũ ũyũ. And tumekuwa kwa ile third wave, wimbi wa tatu, na tunatarajia labda kuna uwezekano kuwe na wimbi wa 4. Sasa wakati huu tukielekea mwezi wa 7, wakati kunakuwa na baridi mingi. Kwa hivyo ile ningependa tukuhimiza wananchi wetu wote ni kwamba tuendelee kuwa macho. Akiaria reja ya ofisi yake tauni-inĩ ya Olkalau, Reparo Morijo, augĩte arutwo a thukuru wa mũthingi wa Uhuru arĩa monekanire na mũrimũ wa COVID-19 makoretwo makĩrigitĩrwo mũciĩ na matirĩ hatĩka-inĩ, gũkũ akiuga mathomo no megũcokereria ta mũtugo ica ikuhĩ. Na nafikiri kufikia wiki iliyopita wale walikuwa wameathirika ni wanafunzi 16 na walimu 4, na wote wameweza kuwekwa kwa ile home based care ili waweze kuugua polepole wakiwa kule nyumbani. Shule pia imefungwa ili kusiwe na usambazaji zaidi. Ahinyĩrĩirie aikari a kaunti ya Nyandarua mathiĩ na mbere na gwĩthingatithia mawatho ma kwĩgitĩra kũgwatania virus cia mũrimũ ũyũ ta gwĩkĩra mask, gwĩthamba moko mahinda kwa mahinda, o ũndũ ũmwe na kwaga gũkuhanĩrĩria, akiuga bũrũri ũyũ ndũrĩ ũrahota kweherera ũgwati-inĩ wa mũrimũ ũyũ. Kwa mashule zingine na institutions zingine ni kwamba wawe macho, wakiona dalili zozote ambazo zinaonyesha kwamba kuna uambukizaji wasiweze kutafuta matibabu ama management ifanyike kwa haraka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.